Aya nĩ aikari a itũũra rĩa Kĩo mwena wa Ngorika Ol Kalou marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria ithaka o hamwe na ngiri iria irĩ hakuhĩ na mĩciĩ yao nĩguo gũtheria imamo cia ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhithũkĩra mĩciĩ yao na kũiya mahiũ. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri ũrĩa gũkoretwo kwĩna ũici mũingĩ mũno wa ng'ombe, aici makaingĩra mahuti-inĩ macio, na thirikari no twamĩrĩra gũtirĩ hingo ona rĩmwe ĩtũteithagia. Tũrakĩoya initiative ĩyo nĩgetha tũthiĩke barabara cia gũkũ citũ ciothe nĩgetha ihote gũtuĩka atĩ nĩ irathiĩka kwĩna ũtheri. Maugĩte gũtirĩ ũtukũ gũtakoragwo gũkĩiywo mahiũ kũrĩa morotete maabitha a borithi mwena ũyũ amu matikoretwo magĩtacũkia makinya marũmu ma kũmateithia kũhĩtana na aici aya. Bara cianyitanire gũkũ, ng'ombe citũ tũtiraraga toro, iraraga igĩthĩnjwo. Gũkũ nĩ gũthĩnjĩtwo makĩria rĩu ma ng'ombe 20 na twageria gũtwara ũhoro ũcio mbere gũtirĩ handũ ũthiaga. Twatwara ona tũthiĩ kũ kana gũtirĩ handũ ũrathiĩ ũhoro ũcio ũthiragĩra oro hau. Rĩu atumia nĩ aingĩ na athuri nĩ aingĩ gũkũ manyitĩtwo nĩ depression nĩ gũthĩnjĩrwo ng'ombe. Mũndũ akora ithuĩ tũkoragwo tũrorete kagombe kau igũrũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ thirikari ya twathuura ithuĩ tũtionaga ũteithio wayo orona hanini. Mathĩna marĩa tũkoretwo namo nĩ maingĩ. Oho nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra tabarĩra ya Kazi Mtaani nĩ yacokereria nginyagia icagi-inĩ kuona wĩra ta ũcio wa gũtheria matũũra no ũrutwo nĩ mbeũ njĩthĩ na mone ũboco wa o mũthenya. Nĩ twathondeka, nĩ twatheria guothe, nĩ twabiĩka, twathondeka nginya mabara kwagĩra rĩu ona arĩa macokete kũiya mbũri, ng'ombe, ngũkũ nginya matingĩona gwa kwĩhitha. Ta ithuĩ njamba njĩthĩ nĩ tũrathiĩ ũguo tũkaga wĩra, na ta rĩu mangĩtũ support matũheage mawĩra ta maya no kwagĩre nginya matũũra na wĩici nginya ũthire, andũ matigage nginya aciari aitũ a cũcũ aitũ matigage gũkomaga nginya na ngũkũ ciao nyũmba na mbũri. Oho mũingĩ nĩ wambĩrĩirie kwĩkĩrĩra matawa ma solar mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria. Tondũ nĩ tuogĩte ningĩ na programu ĩngĩ ya gwĩkĩra matawa na twekĩra matawa macio ma security nĩ maragĩa na kĩruru kĩnene mũno. Ũguo tũrona twamekĩra gũkũ barabara-inĩ ciothe no tũviekire barabara icio nĩgetha kĩruru kĩu gĩthire. Na tũkenete mũno, mũingĩ nĩ umĩrĩtie na njĩra nene mũno na nĩ tũkwenda kũhabũrithia thirikari cia matũũra tondũ inyuĩ nĩ mũheagwo mbeca cio cia kũruta wĩra ũcio na cio na nĩ tũĩ ũhoro ũcio. Mwĩtĩkĩre governor hamwe na timu yaku MCA mbeca icio ikinyĩre andũ gũkũ macinani matũũra-inĩ na niyo twĩta hihi Kazi Mtaani. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Ngorika Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.